Family ĩno ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kumagaria mwendwa wao gũthũka gwa barabara gũkĩmatindĩkĩrĩria gũkua ithandũkũ na moko, kuona ngari ĩrĩa ĩkuĩte mwĩrĩ nĩ ĩremereire ndoro-inĩ na kũremwo gũkĩra kuma mũkĩra ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ. Veronica Njeri aratarĩria mamwe ma mathĩna marĩa makoretwo magĩtũngana na mũtaĩkari itũra rĩrĩ kũrũmĩrĩra gũthũka gwa barabara ĩno ĩrĩa thiĩte ĩhĩrĩire makĩria hĩndĩ ĩno ya mbura. Mũrĩmo ora niĩ mũthuri wakwa akuirwo kĩndayaya nĩ ũndũ wa mbura o teno. Namba 2 gacũcũ gakwa ndĩrakahoire njĩra ĩtangĩhoeka. Gacũcũ gakwa na matinatigana na mwana ũyũ wakwa rĩu nake akuo kĩndayaya mũgwerũ ndagũthuraga ũnjĩkĩre atĩa. Na ona thengia wa barabara ĩno gũkorwo ĩrĩ makinya manini kuma wabici ya gavana, aikari aya maugĩte gũtirĩ ũteithio makoretwo makĩamũkĩra kuma kũrĩ atongoria ao ona thutha wao kumĩra na namba nene kumacagũra. Akorwo piũ nĩ tũhetwo atongoria rĩ na magetĩkĩra gũtũrutĩra wĩra rĩ, ũguo twakua mwĩrĩ tiguo tũngĩkua. Niĩ ndĩtiguo ngoragwo nĩ ndĩthambaga ngathera, no rĩu ndĩrethamba ndĩthambĩre kĩ na nginya ngũcoka ndĩthambe njoke harũkio kũ o ũcũrũ-inĩ ũcio, tondũ nĩ ũcũrũ ona tiga nĩ kũrĩa tũtangĩũtahia na gambuti tũnyue rĩ no tũtahie. Hizi barabara si eti hazijulikani, ni kilomita 12 peke yake kutoka kwa ofisi ya gavana, na ni makosa sana kwa sababu ukipita hapa uende mbali utakuta barabara zimetengenezwa. Kũringana na aikari aya marĩ na kĩrĩko na MCA wa wadi ĩno Daniel Mugweru meheria ngiri ciao iria ciahutĩtie barabara ĩno, no na thengia wao kũhingia ũndũ ũyũ matirĩ mathondekerwo bara ũrĩa merĩirwo. Ndagũthuraga ũndeithie tarũrĩrĩria maithori makwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ciana ciakwa ngĩkorwo ngũcoka gũcikuaga ũrĩ na wĩ wĩra-inĩ na nĩ ngwandĩkĩte rĩ, ũreka atĩa baba, ũreka atĩa? Bwana Kionjuri, nyinyi wote MP mkuje mtukubuke kwa sababu hapa mnajua hata stima hakuna, lakini tunaweza saa hii tunaweza sema mtu nyime stima lakini mtupe barabara. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wairima wa Muthũi.